Mwanake uria uikaine ta Moya David na ugikurikanite muno na kuheana surprises kuria guo nenda-ini cia ukinyaniria na muno makiria mwena wa TikTok agikoragwo surprise andu magongona-ini matiganite, magongona mamwe ari uhiki, birthday party, ruracio, baby shower gatagati ka maingi. Riu Moya David kai agitigite andu aingi magegete na kugagaya thutha wa ndeto kumbuka ati agikoretwo igitwo ni sugar mami kana mumama kuria guo mwena wa Kilimani, na riu ati mumama uyu wake ni amuingatite kuria arakoragwo agiikara na thutha ucio kumutunya indo ciake iria aramugurire iria ni imwe na ngari muthemba wa TX iria aragikoragwo akihuthira gwikua, undu umwe na nduka yake ya kwendia indo cia uthaka na iria ikurikanite ta Moya City Spa. Kurerikana Moya David atunyitwo indo icio ciothe ni mumama uyu wake thutha wake gugikorwo akimenya Moya David ni agikoretwo akimucheat kana akimuhenia na muhiki ungi. Na tondu ici ni ndeto cia muhuhu, andu ni mathiete na mbere na kuruta mawoni ngurani kuria guo mwena wa nenda-ini Facebook megie uhoro uyu. Na kuma guku kwa Nyarari ya Murang'a ni tuguthie na mbere na gukumenyithia uria maundu marathie na mbere na kuhanika guku nenda-ini, no kwa ihinda riri tukiuge atia tiga ici cigikorwo cigikiuma na ene. Ni ngatho muno mwiroreri, ni tuguthie na mbere na gukumenyithia uria kurahanika.